Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa mũrĩmi njorua kuma mwena wa Mũthithi, Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, Hannah Wangari Kamau. Mũrĩmi ũyũ wa mboga na mahiũ ndakoragwo na ũhoti wa kuona, no aramataga ũrĩmi wake ta mũndũ ũrona. Hannah Wangari ateire ũhoti wa kuona arĩ mũndũ mũgima. Ndiecerĩtwo itekuona, maitho makwa maimani na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe. Hau niho maitho makwa morĩire, harĩa ndanyitĩkire ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndatwarwo thibitarĩ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe mũno, ndagĩtarĩ ũrĩa wathimire gũtuĩka ndawa iria ndanyuĩte ciarĩ excess, gũgĩtuĩka ndengerio thibitarĩ ya Kikuyu. Ndatengerio, ndagĩtarĩ akiuga rĩu nĩ 50-50 maitho gũcoka. Ngĩgĩcokio thibitarĩ kũrĩa ndakomete wodi. After kuma wodi, nĩ ndaumire na ngĩkĩinũka, ngĩũka ngĩkĩrwo ndĩgĩeterere. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndũraga njetagĩrĩra, no ndikĩigana kuona. Maitho makwa morire 2007. Hĩndĩ ĩyo nĩguo morire biũ. Tondũ harĩa ndonire rita rĩa mũico kuona, ndacokaga kiriniki handũ hetagwo Ndaruo. Hau niho ndonire kĩndũ gĩakwa kĩa mũthia thĩ ĩno. Ngĩkora handũ ngari ciahũranĩte twarĩ na my sister. Akĩnjĩra arehe ngari ihũranĩte no thakame ĩrathiĩ, akĩnjĩra tarora, ngĩmwĩra ndirĩ kĩndũ ndĩrona. Akĩnjĩra rora ũrĩa thire, ngĩmwĩra ndirona ona kĩ. Rĩu tondũ wona ndarĩagwo nĩ mũtwe twathiĩ twakinya Nairobi, ngĩmwĩra niĩ ndirona. Kuma hau athire anyitĩte. Na niho ndathire gũkinya kũrĩa thibitarĩ, ngĩtangĩrwo ngĩgĩtuĩka maitho nĩ mathiĩte. Ate ũhoti wa kuona, bara ya mbere atũngirio nĩ kũharagana kwa mũciĩ wake. Hĩndĩ ĩyo ngĩũra maitho, ndarutaga biacara na gũkũ mwena wa Narok. Nĩkuo ndendagĩria iratũ. Ũguo nĩkuo ndambĩrĩirie gũthĩnio nĩ kũrĩo nĩ mũtwe. Onake tuge kwaria arĩ na mũciĩ wake. No thutha rĩrĩa agĩire mũciĩ, mũthuri wake nĩ amũingatire. Tondũ nĩ aremirwo nĩ gũikara nake. Agĩũka gũkũ mũciĩ. Gũkũ mũciĩ twamwamũkĩrire wega. Although harĩ no ũritũ tondũ tuonaga ta gũtuĩka mũrigo kũrĩ ithuĩ, no twetĩkĩrire. Tondũ nĩ agereire moritũ maingĩ. Ma gũkũ mũciĩ kuonaga ta wika, na tũkĩmuonia ndarĩ wika. Tũkĩmũnyitĩrĩra mũno. Maitho mora ndakorwo ndĩ na ihinda itũ, tondũ rĩu kwa ihinda rĩu rĩ, nĩ ndatigagwo mũciĩ, tondũ no nginya ihinda rĩu mamu arĩ ho, na nĩ akoragwo no nginya ngiumagara gũthiĩ kũnjethera, na rĩu no nginya nani ingĩgĩtigwo na ndĩ wika mũciĩ. So ndakoragwo ndĩ na ihinda iritũ tondũ athiĩ no nginya ingĩkĩrie nyũmba ndĩhingĩre, nĩgetha tondũ ndĩretigĩra na gũkũ ndaimbĩte mĩaka ĩmwe mĩingĩ mũno, ũguo ndiaririkanaga na nyũmba ciarĩ kuo ndakorire ngĩũra maitho citiarĩ njake. Koguo ndaingĩraga nyũmba ngageria gwetha kĩndũ ingĩhota kwahĩmbĩra igũrũ ndĩite, ngageria gwetha mũndũ ingĩona ndume ndawa ya mbĩa, ngaga. Rĩu ngiumanie na gweterera ndatũraga ndĩraga. Na ndarĩrie kwa ihinda rĩega rĩa mĩaka 3 itarĩ ndeĩtĩkĩra. Ona kũhana ũguo, thutha-inĩ nĩ egũcoka arahũke na mũtũrĩre wanjie gũcenjia. Ndiakuire ngoro, ngĩgĩa na hinya mũingĩ mũno, ngĩĩtĩkĩra, ngĩhota gwĩka maũndũ makwa, ngĩthomera kothi. Okorwo nĩ kũruga no ndakĩũĩ rĩu no kũririkanio hanini, kũmenya tũmaũndũ ũguo twakwa. Ngĩka kothi ya gũtuma burana, nĩ ndumaga burana, tiga nĩ kwa ihinda tarĩ itambĩte gũkorwo ngĩtuma tondũ macini he mũndũ ndahete, no nĩ ndumaga burana, ndatumaga burana na ngacienda tondũ ndaimire kũu ndĩkĩtie kothi yakwa. Rĩu ndoka gũkũ ngĩambĩrĩria biacara ciakwa, kũrĩithia ngũkũ, kũrĩithia tũkũrwe, gacagaca-inĩ oro kau mamu arahurũka, rĩu ngĩtigwo gũkũ. Rĩu niĩ ndĩ gũkũ ngoragwo hana tarĩ niĩ mwene, nĩ niĩ ngoragwo gũkũ ngĩtungata maũndũ mothe, njikaraga na mũthee, nĩ niĩ ndĩmũrugagĩra, niĩ ndĩmũhũragĩra nguo, andũ a wĩra no niĩ ndugagĩra, na hatirĩ wĩra ũkĩnditũhagĩra no ũrĩa ũngĩhũthĩrwo nĩ maitho, no wĩra wĩgiĩ moko hatirĩ ona ũmwe njiguaga no nyende gũteithio, na nĩ ngoragwo njĩtĩkĩrĩte na ngetĩkia nĩ mawathe ti kwĩremwo. Mũciĩ-inĩ wao rĩu atuĩkĩte gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ng'ima. Bamĩrĩ ndĩrĩ andũ yonaga wathe, tondũ ndarĩgire gũkorwo ndĩ mũrigo harĩo. Mũrigo wakwa ũrĩa moyaga no tondũ nani ngĩoya wao, mũndũ anjĩre ndakinya haha kana nĩ ndĩwohete njigĩrĩra, so nani no ndĩmũigĩrĩire. Ũguo ndikoragwo ndĩ mũrigo harĩo, nĩ ngoragwo ngĩmenya ndĩrenda gwĩka kaũndũ, nyuma na kĩna gĩkĩ ndĩrenda anyongerere. No tithie ndĩmwĩre atĩ ndĩrenda nengere thamaki ngarĩ, no ndĩmwĩrire ahe nduano. Rĩu nĩ ũteithio ũmwe, nĩ part ya ũteithio ũmwe witũ. Tondũ nĩ atũteithagia mũno ta mũthee ndatũthumbũraga. Maũndũ mothe ma mũthee nĩwe ahingagia. Rĩu no igua na mamu ndarĩ kuo. Rĩu no igua tũngĩgiagwo nĩ mũthee rĩngĩ atumia aitũ moke mamũrugĩre. Rĩu ndamagiaga, we no marugagĩra. Reke ngũre njiguĩte kũritũhĩrwo nĩwe, na nĩ ndĩmwendete tondũ harĩa akinyĩte ũmũthĩ. Ona rĩmwe onake nĩ andeithagia. Arauga we ndangĩcokio na thutha nĩ wathe wake. Njĩkaga maũndũ mau mothe tondũ wathe rĩrĩa ndarĩkirie kũra maitho ndamenya niĩ nĩ niĩ ndora maitho, ti mami tondũ kwa mami nĩ angĩahete ritho rĩmwe ũrĩa akayaga na ruo rũingĩ.
na niĩ nĩ niĩ njĩkĩrĩte kĩratũ kũrĩ niĩ hihinyagwo nĩkĩo. Koguo gĩtua ngĩtua niĩ mbakũri ndirĩ hĩndĩ ngoya na ndikainainia na ndigathiĩ taũni kũhothithia. Na nĩ tondũ ndĩna nda Ngai ndanetĩkĩra kũnjoera nda oya maitho. So nda no ĩrabatara. Ngĩtua na ngĩmũhoya anyonie kaũndũ kanini ingĩkaga ngĩona ciringi yakwa atĩ ngĩteithio nĩ gũteithĩrĩrio nĩ nduona ngũheo no ti thamaki ngũheo. So rĩu niĩ njĩkaga maũndũ mau nĩ ũndũ wa ũteithio wakwa ndĩteithie na ahote gũteithia mwana wakwa. Ena mataro mega kũrĩ arĩa maragĩa wathe marĩ andũ agima. Onokorwo nĩ hakoragwo hena ihinda iritũ rĩu rĩa ndinayo, nĩ hakoragwo harĩ na mwĩhoko after gwĩtĩkĩra. No ngĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra nĩ ũkuona mũtũrĩre kũhũtha. Tondũ ngĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra wonje ũrĩa wĩ naguo ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Ona nĩ ũrĩthiaga handũ ũkona ĩyo nĩyo ndigiri yaku tondũ niĩ ndĩtĩagĩra wakwa mũno. Ona nĩ nginyaga handũ ngaiga ndingĩrire maica rĩu makuona tondũ nĩ njiganĩrĩte. Koguo ingĩhoya mũndũ wothe ũrora maitho tondũ kũrĩ o moraga na tũgacemania nao. Nĩ ndĩmaheaga mwĩhoko ngamera hena ũtũũro ũngĩ kĩrĩa kũrĩ nĩ ũtũũro mwerũ wambĩrĩria. Hau ũrarĩ ũmenye ũcio ũrũgamĩrie hau. Rĩu ũmenye wambĩrĩrie ũtũũro ũngĩ mwerũ wa andũ arĩa matarona. Na wona mũndũ etĩkĩra ũguo maica magathiĩ na mbere. Andũ arĩa marakorwo mena andũ acio mena mawathe ingĩmera magĩe na kũmwenda mũno. Nĩ njũĩ nĩ amũtarĩria mwĩra nĩ athiĩte nginya ikamba-inĩ. Koguo ũndũ ũcio no kũnyitĩrĩra o tũkĩgeria wathe ũcio kana no ũhote kwagĩra, ahote kũhũtha, ahote gwĩteithia. Na rĩu hau ithuĩ ndatũnogetie na ndatũnogagia. Koguo andũ acio nĩ magĩrĩire kwenda andũ acio na kũmatua nĩ andũ tondũ nĩ andũ ta arĩa angĩ. Kau nĩ kaũndũ kanini mũno ka wathe. Kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene. Ndirĩ hĩndĩ ngahoya na ndĩrenda kwararamia kĩoneki gĩakwa. Okorwo nĩ tũgũtundithagia nĩ njĩtĩkagia mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngarĩithia ngũkũ nyingĩ korwo ĩta famu. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ngoragwo nĩ atĩ mũgambo wa mũrĩmi nĩ ũgoka gũkũ. Niĩ nduĩkĩte wa gũtorania okorwo nĩ ngũrwe ta icio nduĩke wa gũtorania nĩgetha kũnena ti itherũ andũ maikare metĩkĩtie atĩ wathe ti kwĩremwo tondũ ona arĩa manyonaga nĩ marigagwo ũrĩa ndungataga. No niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ hoyaga nĩ gĩkarama mũthenya ũmwe wa mũthenya ngorwo ngĩteithania o ũguo ngateithia mũndũ ona ndĩna wathe oro ũguo. Oya nĩ cioneki nene ona ndiuga na cia hinga nĩ nene. Tondũ nĩ waigua nĩ eciragia ũhoro wa biacara na aratumaga na burana ha nyũmba. Hatumagĩra andũ burana na ciana cia thukuru igoka na igakua burana icio akona kĩng'otore. Koguo kĩoneki gĩake kĩngĩnyitĩrĩrwo no kĩone haraya makĩria ma ũguo. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo ithe ndiamwĩrwo nau nĩ mũkũnyua cai mũrugĩirwo nĩwe. Ĩni. Na nĩkĩo nahu akinyĩte tondũ rĩu mawĩra marĩa arutaga ithuĩ nĩ kũmuona tũmuonagĩra tũkamwĩra ngũkũ ici nĩ irenda gwĩkwo kaũndũ fulani harĩa atarona no hakiri-inĩ ciake akoragwo sawa biũ. Njĩtĩkanagia nawe na ngahũra kĩrore na ngetĩkia niĩ nĩ ũndũ wa kwĩyonera na kwĩĩkĩra. rũgano rwa Anne Wangari kuma mwena wa Mũthithi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa ahotaga kwĩrutĩra mawĩra make ona atarĩ na ũhoti wa kuona nĩ rwekĩra ũira kona atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.